Rĩrĩ namba cia Kenya arĩa marikĩte ũrĩmi-inĩ ithiĩte na mbere gũkundera igũrũ rĩgiĩ mbeũ njĩthĩ gwetha mĩaramano kũraya na mĩgũnda. Thirikari itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra sekta ĩyo nĩ yambĩrĩirie gũcokia makinya na thutha, rita rĩrĩ ĩgĩtanya kwĩrerera arĩmi kuma o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mathomo. Ithugunda rĩu rĩrĩa rĩkuruhanĩtie kwarahũrwo kwa irabu cia 4K mathukuru-inĩ ma mũthingi bũrũri-inĩ rĩtanyĩtwo kwambatĩria namba cia Kenya arĩa marĩ ũrĩmi-inĩ thutha wa namba cia arĩa marũmĩtie ũrĩmi gũkorwo icokete na thĩ. Today, the farmer or the people who are farming are growing older and older and older. So we want the younger people to start learning agriculture from when you are small. And everybody should have some knowledge about agriculture because agriculture is life. Minister wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe ũrĩa ũrugũrĩtie kĩrabu kĩu thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩhate mwena wa Mũkũrũ-inĩ aroria mathukuru gũthingata mũhiano wa thukuru ũyũ amu ũrĩmi wa kĩrĩu nĩ ũhũthĩtio nĩ tekinoronjĩ ĩrĩa ĩrendwo mũno nĩ rika rĩrĩ inini. Tomorrow we don't just want you to keep a cow. We want you to keep a very good cow. And we don't want you to just get some milk. We want you to get high quality milk. And we don't want you to always listen to other people. We want you to have knowledge about the cow yourself. Na nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ Kagwe arenda Kenya gũcokia makinya na thutha mathukuru-inĩ marĩa mathomeire kũnyitĩra arĩa marĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ na ũgĩ wothe mangĩkorwo memathĩire wa ũrĩmi itemi-inĩ rĩa gũteithia bũrũri kwĩhũnia matukũ-inĩ ma rũciũ. We want young people to grow passionate about agriculture. And when you grow passionate about agriculture, our country will become stable. We will have enough food in Kenya to eat. And there will be no problem about feeding our population. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩhate Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.